bũrũri ũmwe ũrĩa tũngĩkiuga ũkoragwo ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na kuga atĩ kana niko kiuga ati ko bũrũri ũyũ ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ kwarĩ na mĩario atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa gĩkorwo gĩkĩrũgamia one candidate kana mũndũ ũmwe wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ nĩguo kura ciothe cia president arĩa makĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa magĩkorwo magĩteithania harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra. No na gũkĩrĩ ũguo rĩu Raila Odinga nĩ onekanĩte gũkorwo akĩamũkĩra kĩhĩnga kĩnene na makĩria na njĩra nene kumanagia na andũ aya tũngĩkiuga no nĩ marũgamĩtie bũrũri wa Djibouti nĩ ũrũgamĩtie mũndũ na bũrũri tũrigainie wa Somalia nĩ ũrũgamĩtie mũndũ. No na gũkĩrĩ ũguo aruna hakuhĩ a president William Ruto rĩu nĩ monekanĩte gũkĩra na njĩra nene Raila Odinga magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ Odinga ndabatiĩ nĩ gũkorwo akĩaria mĩario ta ĩrĩa akorirwo akĩaria mũthenya wa mĩini kĩhĩtũku na makĩria hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa Embakasi na makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi gũkorwo agĩkĩaranĩria na andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ na arĩa makoretwo mamomĩrĩire nyũmba cio kĩrĩa nĩ thirikari. Gũkĩrĩ ũguo Odinga nĩ onekanire gũkorwo akĩaria mĩario mĩrũrũ mũno na makĩria akiuga president William Ruto nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra gũkũ akiuga atĩ president William Ruto ona angĩheo mĩaka 10 ya gũtongoria bũrũri ũyũ wa Kenya ndangĩkorwo agĩkinyanĩria bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte rĩu na mbere na gũgĩthiĩ na kana Raila nĩ onekanĩte rĩu gũkorwo agĩũkĩrĩrwo na makĩria kumanagia na mĩario no rĩrĩ mũndũ wĩkaine ta Stephen Kalonzo Musyoka augĩte atĩ mũtingĩhota gũkiria Raila Amolo Odinga. Koguo agagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ Odinga nĩ arakorirwo akĩneana na njĩra kana njĩra ndikĩru riboti yake kũrĩ thirikari. In fact Raila Odinga nĩ onekanire gũkorwo na agĩta mũndũ gwĩtwo president William Ruto rĩtwa rĩrĩa akoragwo akĩnanio na njĩra ndikĩru rĩa gwĩtwo Zakayo na akiuga atĩ ũndũ ũyũ no aguo nĩ ũkorwo ukimurikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo ũngĩenda kũmenya kaũndũ nĩ kararakĩte na makĩria president William Ruto nĩ ũgũkorwo ũkĩigua mĩhũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrekererio nĩ andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ athiriti a hakuhĩ mũno na president William Ruto. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Anthony Kimani wa Ichung'wa nĩ aũririe mũndũ gwĩtwo Raila akorwo akorwo akihoreria mĩario yake kuona atĩ mũndũ gwĩtwo Odinga kana mũndũ gwĩtwo president Ruto no ratabanĩria mũndũ gwĩtwo Odinga campaign na atarĩ na support kana atarĩ na kũnyitithio kana kwendekithio kwa mũndũ gwĩtwo William Ruto ndangĩhota gũkorwo akĩoya gĩturwa gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo Kimani wa Ichung'wa nĩ atarĩria atĩ president William Ruto nĩ anyitĩtie mũthiori na kuga atĩ nĩ egũtigĩrĩra Raila nĩ akorwo akĩoya gĩturwa gĩkĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ rĩkanĩte atĩ Odinga atanacokereria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ atabanĩtie mũcemanio. No na gũkĩrĩ ũguo mũcemanio ũcio nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ hamwe na andũ arĩa marĩho nĩ amwe a andũ arĩa makorirwo makĩmũthing'ĩrĩria na njĩra nĩ akorwo agĩteanĩria gĩturwa gĩkĩ kana makĩria ũhoro ũyũ wa gĩturwa gĩkĩ na acokererie bũrũri-inĩ na akorwo akĩagagia bũrũri wa Kenya. Aaron Cheruiyot ũrĩa nĩ seneta wa kũrĩa Nandi onake nĩ onekanire gũkorwo agĩũkĩra na njĩra nene Raila Amolo Odinga akiuga atĩ mĩario ya Raila Odinga nĩ ũguo na makĩria rĩrĩ onekanĩte gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtabanĩrio campaign nĩ mũndũ gwĩtwo president William Samoei Ruto. Maya magĩthiaga na mbere rĩu atongoria matiganĩte na makĩria arĩa gũkorwo ngĩkũgwetera nĩ hamwe na kana mũndũ gwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka, Opiyo Wandayi nĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ Odinga ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana Odinga ndagĩrĩirwo nĩ gũkirio. Rĩrĩ mĩario yake rĩu yonekanire tarĩ mĩario ya kũgarũrũka thirikari. Gũkĩrĩ ũguo Raila akĩaria nĩ augire atĩ gwa kahinda ka mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa atiganĩire mĩrũrũngano maũndũ mothe marĩa mandĩkanĩire na thirikari na makĩria marĩa we endaga makorwo magĩkinyanĩra nginyanagia o mũthĩ ũyũ matirĩ marakorwo magĩkinyanĩra. Edwin Sifuna senator wa kaunti ya Nairobi nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ na ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ augĩte atĩ Odinga kana gĩturwa kĩa African Union gĩtiagwo nĩ gũkorwo kĩrĩ gĩa gũkiria Odinga. Rĩrĩ athathauria amwe ma maũndũ maya ma kĩũteti mathiĩte na mbere na kuga atĩ President William Ruto marahũthĩra njĩra ĩno ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahoria Raila Odinga nĩguo ndagakorwo akĩnyabara thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Minister wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ wa kũndũ kũĩkaine ta Somalia na ũrĩa ũĩkaine ta Fawzul Yusuf nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩrekererio na makĩria kuma bũrũri-inĩ wa Somalia gũkorwo makĩrũĩra gĩturwa gĩkĩ. No na gũkĩrĩ ũguo kana ona makĩrũagĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atĩ gĩtarũ kĩa Africa kĩrĩkorwo na approximate mabũrũri 55 55 countries na ngwatanĩro kana nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya
ku bururi na aria maugite ati ni marugametie mundu kuma kuri bururi wa Somalia kugithie undu ati ngwataniro ni gukorwo ikinyita mbaru na makiria na njira nene andu aria tungikiuga ni ahuraniri aria makiumite na makiria kundu tungiuga ni gwaithiramu ni kuga ati mabururi 30 na makiria gituri-ini kia Africa nimo megukorwo makiyuyukia uhotani koguo ni kuga ati agikorwo uyu gukikaine tafadhali ni gukorwo ario ndebe-ini ni kuonania na nyitwo mbaru na njira iria kana ni kanju ya aithiramu ni gukiuga ati mabururi na kana mabururi 30 ni megukorwo makimunyita mbaru ni gukiuga ati hau ni undu ugacungiriria we gukorwo akiingira rucini rwa tene. Meg Whitman noria ni US ambassador guku bururi-ini wa Kenya kiumia kihituku ni mari na mucemanio na Raila Odinga na kuria Meg Whitman akorirwa kiuga ati thirikari ya bururi wa America ndiri na itanya o riothe ni gukorwo igithoga ona kana kuingirira githurano giki kia African Union no na gukiri uguo ni monekanite gukorwo makinyita Mohamed kana Ahmed noria kiumite kana Ahmed Ogi noria umite kuria bururi-ini wa Djibouti baru na njira nene ukerikana ati Ahmed nake ni gukorwo kinyitwo baru na makiria ni thirikari ya US kana United States no mundu gwitwo Meg Whitman agakiregana na uhoro ucio gakiuga ati ngirira mihango eno gukiri uguo thirito njega gatagati ga bururi wa Kenya na makikaga bururi wa Djibouti na bururi wa United States nimwe wa maundu maria makionekanite gukorwo makihutiriria na njira nene undu uyu ni wakiuga ati ni meguteithiriria hari gutigirira ati mundu wao ni wakorwo akiyukia gitirwo giki na gukiri uguo ni wega ikari ukimenyaga ati ona bururi wa Kenya ni uri ngwataniro njega na bururi uyu wa United States na koguo undu ucio ugaitungiriria bururi gukorwo uri wikarite uri tamai miruto-ini gukiri uguo ni undu wonekanite ru guthi na mbere na gukorwo ukiarahura wari mwari guku bururi-ini ni uhoro uthiite na mbere na kumurikwo na njira ithiranite na makiria riri kuonekanite kana riri thabari no ya mundu uikaine ta African Union kana gwetha gituro giki kia African Union ithiite na mbere na gukorwo ikionekana gutigirira ati undu no wakorwo gikinyanira thiite na mbere na tino ya The Daily Nation na tugithiaga mbere no gutariria ni wega wikari ukimenyaga ati andu megwitwo Atlas Mabati na aria makoragwo kuria mwena wa Ruiru Committee Road na makiria thutha wa Rubis Petrol Station mahinda-ini ta maya ni marakwenderia mabati mao na makiria na njira ithiranite na koguo makwira ati wewe hauna ni urabatara mabati ndugecirie undu ungitikira guthi kuria kwa Atlas Mabati no ngienda kumakinyira ni gukorwo ngiana namba cio cia thimu nawe ungikorwo wihura kenda ukigura mabati na makiria kwa kahinda ta gaka na makiria ni wega ngwire ati ona ungimahurira thimu umere ati uhoro uyu wa wigwo kwa Muthingi TV ni ukorwo kiamukira mabati maku na discount nene muno twabe tuthina mbere tugicokereria ni nguka gukunengera ota kana ni ngukunengera namba cio cia thimu iria ungimakinyira nacio. Thirikari ni itanyite kuhuthira muigano wa ciringi bilioni 1 gutigirira ati ni yathondeka mathukuru maria mahutitio ni muiyuro wa mai gukiri ugo President William Ruto akiruta ndumiri ino na makiria ni ugite ati mathukuru maingi maria monekanite gukorwo mahutitio ni muiyuro wa mai ni ugite ati ni gutigirira ati makorwo magicokereria itemini ria gutigirira ati maundu maya ni makorwo magithie na mbere uwega. Ririkana ati kiumia kihituku ndumiri-ini yake kuri bururi President ni arugamirie gucoka kwa mathukuru na makiria bica-ini tukiona mundu gwitwo President William Ruto mari na minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki na kuria maragithite ukiona kana andu batiganite na makihutitio na njira nene tugikiuga ni muiyuro wa mai na makiria kuria mwena wa Mathare. Ririkana ati muiyuro uyu wa mai wonekanite gukorwo hutitie ituri itiganite riri ruhonge rwa urathi wa riera ruthitiru na mbere na kuga ati mbura nene ni ritanyitwo guthi na mbere na kura guku bururi-ini ni guthiru na mbere na kuhutia undu uyu gukiri uguo ni mugite ati thirikari ni kurekereria kigina kiria kiagirire gutigirira ati mathukuru mothe maria mahutirio ni muiyuro uyu ni makorwo magitagikirwo. Oho President ndumiri-ini yake ni uritie andu aria tugiuga ni ambunge kuhuthira kigina kia NGCDF gukorwo magicokereria na gwaka mathukuru maya mahutitio na makiria ni muiyuro uyu wa mai wero. Page ya 10 ya ngatheti ino ya The Daily Nation tuyuka gutiriha nayo ni tariri uhoro wa igie State Union given 48 hours to reach deal to end the doctor strike. Ati thirikari nayo ni mikire na makiria ni hetwo mathaa 48 hours ni gahinda ga thiku igiri gukorwo makirikania na njira nene ne kiria tungikiuga ati ni mugomo uyu wa marigitari no ria wonekanite guthi na mbere na gukorwo wabatite na njira nene gukiri ugu aru amruhoge rwa marigitari guku bururi-ini rwa
KMPDU ni mathiĩte na mbere na kuga atĩ thikũ 53 nĩ ciunĩkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa makorirwo magĩkĩambĩka mĩrũrũngano na makĩria mũgomo wao na makĩria kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Friday marĩ mũcemanio-inĩ wa kahinda ka makĩria ya mathaa 6 gatagatĩ ka andũ anene makĩria thirikari-inĩ oro hamwe na rũhonge rwa KMPDU na ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ amwe a andũ acio nĩ makorirwo walk out nĩ kuga na matietereire mũcemanio ũyũ ũkorwo ũgĩthira. Gũkĩrĩ ũguo Justice Ongaya nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ the Kenya National kana rũhonge rwa KMPDU oro hamwe na rũhonge rwa SRC rwa ũrĩhi wa mĩcara na honge ingĩ itiganĩte no mũhaka makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ maikara thĩ na gwethanĩra kana gwetha kĩhonia gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩonekana gũkorwo ũgĩkinya mũthia. Ũhoro ũcio ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 10 ya ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, na koguo ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na njĩra ĩthiranĩte ũrĩa thirikari ĩkĩhetwo mathaa 48 hours ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũgomo ũyũ wa marigĩtarĩ nĩ wakorwo ũkĩrũgamio kana nĩ wakorwo ũgĩthira kana nĩ wakorwo ũgĩteanĩrio na njĩra ĩthiranĩte. Tũraingĩra rĩu ngathĩti-inĩ ya The Standard, nĩ ngathĩti ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩkĩheo wari na makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩaraho ĩno ya maĩ na makĩria floods, evictions, park outage as residents mull their next move. Kĩũria kĩnene nĩ gĩthiĩte rĩu na mbere na kũũria atĩ rĩu andũ marerwo mathame gũthama ti thĩna no ĩndĩ marathama mathiĩ kũ. Ũhoro ũyũ rĩu ũkonekana gũkorwo ũhetwo wari mwarĩ na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa na kuria a Kenya arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩũrio mathame. Gũkĩrĩ ũguo civil society and human right groups nao nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitana magĩthiĩ na mbere na kũũria thirikari handũ ha kwĩra andũ mathame tigai kwĩra andũ o mathame o ũguo mũtekumera kũrĩa marathiĩ no ĩndĩ nĩ wega mũikare mũkĩmenagia kũrĩa megũthiĩ. President William Ruto nĩ augĩte atĩ andũ aya nĩ megũkorwo magĩakĩrwo itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩcokerio nyũmba ciao no kĩũria kĩa ũndũ ũyũ kana nĩ ũkinyanĩire gĩtirĩ kĩrakorwo gĩgĩcokio. Andũ arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ na makĩria kũrĩ mwena wa maĩ mahiũ nĩ matarĩirie na kĩgirĩko kĩnene ũrĩa makorirwo makĩũrwo nĩ indo ciao, kũrĩa makorirwo magĩteanĩrio na makĩria ũrĩa makorirwo makĩũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ yao. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 5 kiumia kĩhĩtũku ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Monday kwarĩ Sunday ũtukũ. Mũtino wa maĩ na makĩria mũtino ũyũ wa kĩguũ nĩ wakorirwo ũkĩhutia aikaria maĩ mahiũ na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ andũ aya nĩ makorirwo magĩthererio indo ciao gwata andũ ao magĩthiĩ na maĩ. Gũkĩrĩ ũguo andũ matiganĩte nĩ matarĩirie na ruo rũnene ũrĩa nginyanagia mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ mona mĩrĩ ya ciana ciao kana andũ ao arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩo mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ wa maĩ na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, page ya kana ya ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie atĩ nĩ megũkorwo makĩrĩhwo mũigana wa ciringi 10,000 o family na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra. Gũkĩrĩ ũguo President William Ruto agathiĩ na mbere na makĩria akĩonekana mũthenya wa ira kũrĩa kũrahutirio na makĩria nĩ ũndũ ũyũ akĩonekana gũkorwo kana ũhoro ũyũ akakĩonekana gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Macio no mamwe ma marĩa tũngĩkiuga makĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ itũ kana ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria arĩ ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Page ya 11 ngwĩciria nĩguo ũhoro ũrĩa ngũkorwo ũgĩtiriha naguo no itanatiriha naguo nĩ wega kana ndakorwo ndakũmenyithia ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo Atlas Mabati na ndakwĩra tũgĩciria nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria namba ciao cia thimũ na koguo we wĩ hau no ngĩkorwo wena itanya rĩa gũkorwo ũkĩenda kũgũra mabati no ũkorwo ũkĩmarĩria kũgerera 0743 4444 kana 0743 418 wakorwo ũkĩmatũmĩra ndũmĩrĩri mahũrĩra na makĩria kumanagia na we ũragĩthiĩ na mbere na gũtabania wĩra wa mĩako kana ũndũ ta ũcio nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ ũngĩmarĩria nĩ megũkorwo magĩkwenderia mabati ma mĩthemba yothe, mabati marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara itemi-inĩ rĩaku gũkorwo ũgĩaka. Senate calls for audit on NMS expenditure. Atĩ kamĩtĩ ya Senate rĩu nĩ thiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ no yende gũkorwo ĩkĩnyabara werũ mũhũthĩrĩre wa mbeca wa rũhonge rwa NMS na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kana hĩndĩ ĩrĩa yarĩ wathani-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo governor wa county ĩno Arthur Johnson Sakaja agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Homa Bay Senator Moses Kajwang na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrora na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca mũigana wa ciringi 27 million kana mirioni 26 nĩ ugĩte atĩ maũndũ macio nĩ magũkorwo makĩmũrĩkwo. Gũkĩrĩ ũguo governor
Sakaja agicokeria kamiti ino ni ugite ati mwaka-ini wa kigina wa 2020-2021 na mwaka wa 2021-2022 ni ataririe uria mbeca cia kurio ikihuthika na njira ithiranite na kuria Governor Sakaja athitiru na mbere na kuga ati ni haririe o hindi ciothe agikanetwo gukane koru agikinyia mbere ya kamiti ino ukorwo magicirira uhoro uyu na njira ithiranite macio no mamwe kinginyia hau no mamwe maria mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi. Ngatheti ya The Standard ikimurika uhoro wigi kiria tugikiuga ati ni andu aria makihutitio ni muiyuro wa mairiri nayo kutia The Daily Nation uhoro uria uhetwo wari ni uhoro wa giturwa kia African Union hihi Raila Odinga ni uthi na kingethanira na ukorwo akira giturwa giki kia African Union riri kuonekanite ati takuna ngethaniri agiata agi na aria mathitiru na mbere na kuga ati ona mari na bata wa gukorwo makiendekithia monekana ni megukorwo agikiona giturwa giki. Thirikari ya Amerika yakiuga ati ndithi handu igukorwo ikiingirira na makiria mundu gwitwo Meg White manirira maragimanĩtie na mundu gwitwo Raila Odinga akiuga ati thirikari ya Amerika uti undu igukorwo ikiingirira no na gukiri uguo na guo bururi wa Somalia ni urikitie kurugamia mundu, bururi wa Djibouti ni urugametie mundu na Raila riu ni onekanite gukorwo agitharikira President William Ruto kiuria gia kana ndama ciake itiraingira na macio na maingi mutuko tukimurika wona twashokereria kugudugetekere guthira mitambo guku ni kwa Muthingi TV na makiriru tugicokereria tuhunduke na ndereti itu ya muthenya o muthi.